Thoko ya Kamukunji yoĩkaine kumana na wingi wa indo nduka-inĩ ciao, nyingĩ ciacio iria ciumaga China. Muturi wa Kariuki nĩ mwonjoria thoko-inĩ ya Kamukunji akiuga ibinda-inĩ rĩrĩ wonjoria nĩ wambĩte kũthiĩ thĩ, amu no ũmwe wa onjoria arĩ indo cia kuhingiririo icukĩrio-inĩ rĩa meeri, kuona arĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra kĩrore marĩ bururi-ini wa China nĩguo mirigo ĩno ĩrekererio magiriirwo mithiire kũrigĩrĩria kũtherema kwa mũrimũ wa coronavirus. Harĩ na ũndũ mũnene mũno tũhinyĩrĩirio naguo, tondũ mirigo ĩrĩa yothe yekĩrirwo kuma Januari kĩambĩrĩria yothe nĩ ĩrĩkĩtie gũkinya Kenya, no ndĩrĩ na maratathi, tondũ maratathi mothe me China, na maratathi mau no nginya moke gũkũ nigetha tũhote kũruta mũrigo. Mũturi ugĩte ugwati wa hathara ĩrĩa mang'etheire nĩ nene, kuona thikũ ciũkĩte onjoria aya mekwanjia kũruta mbeca ciao mũbuko kũrĩha nyũmba na aruti mawĩra. Mĩrigo yothe ĩkomete nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmĩki faida, na kono tũrore tũkĩgeria gwĩcirĩria rĩngĩ container iria cingĩkorwo irũgamĩte cia andũ a Kamukunji rĩngĩ nĩ ta 70, na cita 70 ũngĩtara container ĩmwe na round mirioni 10 rĩngĩ nĩ mirioni 700. Icio ciothe nĩ mbeca ikomete, na mbeca icio thengie gũkorwo ikomete na itigũkorwo itekũhe mũhũri wa biacara faida, na igũkorwo igĩtũma akorwo akĩrĩha rĩu expenses ciake na mbeca ciake cia mũhuko, tondũ ndarĩ na faida aramĩki, nĩ hegũcoka hakorwo na hathara. Makinya manini kuma kwa muturi nĩ nduka ya Joyce Karuga ũrĩa wendagia indo ciumĩte China iria agĩraga maita mana harĩ mwaka, no kĩeba gĩake nĩ atĩ ibinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ macenjetie, kuona mwĩboko ũrĩa arĩ naguo nĩguo indo iria arendia ibinda-inĩ rĩrĩ na ciathira anjie kũina rwĩmbo rũngĩ. Kwa ihinda rĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tuthiaga kaingĩ mweri wa ĩrĩ China gwetha indo cia kwendia mweri wena, mweri wetano, mweri wetandatũ, no nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ ũkĩte wa mũrimũ wa coronavirus rĩ, andũ a biacara tũtingĩhota kwĩtwara China, tondũ tũtingĩenda tũkinye kũu twĩkore twĩ hatĩka-inĩ, tũkinye handũ atĩ nĩ tũkũrehe mũrimũ ũyũ bũrũri ũyũ. Ũguo andũ a biacara nĩ tũrakinya handũ tũkona tũtingĩoya ũgwati wa gũthiĩ China tũgĩcoka tũke na mũrimũ ũcio. Wa mbere tũtingĩhota kũ-plan, nĩ hĩndĩ ĩrarĩ season ya kwanjĩrĩria ningĩ cycle ĩngĩ ya biacara, tondũ nĩ hĩndĩ marakoretwo mahinga, nĩ hĩndĩ andũ maraplanaga gũthiĩ na kũ-restock, no rĩu andũ matingĩhota gũthiĩ tondũ kwĩna mũrimũ. Aria marutaga wĩra wa gũkua mirigo na marĩbagwo kĩmũthenya, ona maugĩte matirĩ bega nĩ amu wĩra ũyũ nĩguo mebokaga. Kũringana ũrĩa mũrigo ũrokaga mbere na thaa ici ũrĩa hana rĩ, thaa ici in fact thaa ici gũtirĩ na mirigo ĩraingĩra. Tene nĩ kwarĩ na wĩra mũingĩ mũno, rĩu thaa ici wĩra ũthiĩte ũcokete thĩ, ũgakĩrigwo nginya nĩ atĩa kũrathiĩ. Kũringana na mũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri Kenneth Okwaro, wonjoria nĩ ũnyitaga itemi rĩnene harĩ gũkũria bũrũri na gũtuthuka kwa mũrimũ ũyũ kwahota kũhutia gĩcunjĩ kĩa 10% kĩa hathara ĩrĩa bũrũri ĩngĩthiĩ. So inamaanisha, na unajua nyingi ni imports tunatoka kutoka kule, sisi huwa tunapeleka kidogo sana, so inamaanisha kama tuna depend kwa a lot of imports from China. Kama hayo imports haziwezi kuja vizuri, ita affect commodity prices within the country, and in the broader sense later on, if kama imeendelea kwa wakati mwingi, sasa italeta distortion kwa a lot of markets, whether it's in oil, whether it's in tea and coffee yenye tunauza, ama all the other things that we do. Onjoria ya maroria thirikari yabota ĩmabĩoboro gĩtaũ igũrũ rĩa mũikarĩre wa maũndũ ma wonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya merĩ. Kuhingiririo kwa mirigo icukĩrio-inĩ rĩa meeri no ũmwe wa maũndũ marĩa matũmĩte onjoria thoko-inĩ ya Kamukunji arĩa magĩraga indo ciao bũrũri-inĩ wa China kuga ibinda-inĩ rĩrĩ thoko ĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma thoko-inĩ ya Kamukunji kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wandia wa Mũrĩithi.